Ndogo ya gũita maithori kagũrũ ndeithia nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yatinda gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, hanyũkanio na ndengeranio ya maabitha a borithi na ikundi cia rũrũngani gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria na kũnyũrũria atongoria amwe. Mwena-inĩ wao arũrũngani maratetia kuongererwo kwa magoti na marĩa marendekithio watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, makiuga Mũkenya nĩ aritũhĩirwo nĩ icoki rĩa magoti marĩa aigĩrĩirwo. Sisi leo usinipige ama unitupie tear gas because mimi napigania haki yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers? So you police officers, I'm fighting for your rights. Police trying to harass us, to arrest us, and yet we are also fighting for the rights of the police officers. We are fighting for their rights so that their salaries can also increase. If you look at this, whatever that they are trying to pass today, this thing is going to kill us Kenyan. Oroho ikundi ici na iria ikũmbĩtwo nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ na Kenya a ũkũrũ wa gatagatĩ marauga ona thengia wa ũingĩ wao bũrũri-inĩ, thirikari ndĩigana kũmakuruhania matũ-inĩ ma bata nginyagia marĩa maramahutia mũndũ kĩũmbe. Ũndũ ũmwe ikundi ici iretĩkanĩria nĩ atĩ bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa njega na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho, kuona nĩ ũremetwo nĩ gũtereba bũrũri na njĩra njega. But we are here to say, down with the colonizers' attitude, down with this finance bill, because if we do not, we are not afraid and we shall not be shamed. Ona kũrĩ o ũguo namba nene ya arũrũngani nĩ maikĩtio ngono mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa maabitha a borithi gũcarĩkia mĩto yao ya gũkinya cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri gũkũ mageria maaru nao na atongoria a mũng'ethanĩro makũmaruta arĩa makũnyitĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central ndĩigana gũciara matunda o mothe. Demonstration is a constitutional right because they were demonstrating peacefully and they were against the draconian finance bill. You putting someone here without booking him up to 6. That is not the law. We are not in a lawless country. We are in a country that is governed by rule of law. Anything happens to any member of the public, we are coming for you personally. We are going to take you to court and you will be liable for anything that happens to a citizen of this country. Oho kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Media Council nĩ imenereirie kũnyitwo kwa andĩki a mohoro mũrũrũngano-inĩ ũyũ arĩa mauma wĩra-inĩ wao gũkũ ikundi 21 cia gũtetera ihoto cia Akenya rungu rwa Police Reform Working Group nĩ imenereirie ũrĩa maabitha a borithi mang'ethanĩire na arũrũngani na kũnyitwo kwa andũ 210 mũrũrũngano-inĩ ũcio. O nĩguo maũndũ matinda gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, arũrũngani arĩa namba nene nĩ mbeũ njĩthĩ magĩtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na igũrũ woguo makiuga ona thengia wa gũkorwo marĩ aingĩ bũrũri-inĩ wothe matikoragwo magĩkuruhanio matua-inĩ ma bata ma bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.